Leo kora wodo na ke. Nahi. You know, Africa is a continent full of intrigues. Yes. Tiene wali maudo maigi. Maudo maigi muno. Mega na moru. Mega na moru. Maigi mega na maigi moru. Yes. Reulem. Zambia. Oh, yes. The president there is called Hakainde Hichilema. Yes. I think ne asherete guku no in the recent past. Yes. Ndiona ta asherete kundu guku. Yes. Hakainde Hichilema ri niwe president wa kundu kuko. Wa kundu kugu tu Zambia. Wa Zambia. He andu athitite. President we mwene. Yes. Kayo kyoto gya kagararitu. Acha. Apparently, ko narrative adu ako ure. They are more aggressive. Okira goko. Activism yao is not our line. Oko to igwa to agyo ne thirikari ri. Tuigira maandamano and social activism na njira itigaine. Yes. Ginya kura ni marauga he must go. Ko ure. One time ya mama twarete another level. Marauga tu time yako ure amenyeria ai. Akaroho cio kire Afrika yothe. Kwina andu eri mathitangitwo ni president na mawakiri make thutha wa gutuika ni maranyitikie na mahiti actually ni yohe miaka mundu iri ni akundike mahitia mao ri ni guthiira president Hichilema kundu gwitwo mbere muthiireirio go kuratuika ni marari ikamba riaku na gwathuthurio ni ruhonge rwa DPP ri na DCI Director of Public Prosecutions. Yes. I offer you the DCI. Kuria rekana ihithia riu ni very grievous tondu magi present activism yao ri hari murogi uria riu marahutha mo no mathi kwe murogi ri marorio mukwenda atia marauga twi na kaundu na mundu uratwatha kundu mundu uratwatha ri ni atuhingite marorio mukwenda tumuthenie kana ki indo ciake ciuraga utonga wake haragana ta maiya heru kana ki atia matumukingie kana kegio lu hali akira tuma mohori mahugire atiriri tondu murogi ni akimeire maundu mau ndagweta ri ni menu ondu na thogora yes kuringana na how grievous it is. Yes. Mara murogi ucio atiriri president ucio nake wa Zambia ri tuhe thogora wa kumwitia Sayuni rucio atarwo sapa rugongo. Yes. Acio ni maroria gwiciria riu cira uracokire guthuthukira kana oro ucio uraharaganiire ri murogi ucio nake ara consult from fellow practitioners. Yes. Tondari arehia wira take wira tocio na wa mundu wa that caliber take ihinye u customer dali arehia wira wa kunyuria president wa hore athimu conglomerate yao ya rogi the witchcraft consortium the Association of Walogi of Zambia the witchcraft practitioners amera wase ajaji wase na mtu anadai tunyurie urezo tumkanjishe mangapi tuliye virosi atia riu haria maragite kuigua na rogi acio ri
Mahoria atiriri. Maramwenda cuba. Kana marenda oĩrwo kĩruru. Tigua mĩena ĩyo kwĩra ũgima ya kĩruru gĩaku. Kwĩna riũa no ũgetha kĩruru na magagũthengeria kĩruru. Acio nĩ oru. Makweria Eclipse. Rĩu President Hichilema marĩ. Aya megũthiĩ kuona mũndũ mũrogire. They were very specific. Twenda mũndũ ahurũke. Sayuni rĩmwe. Sayuni kana Jehanamu kũrĩa rĩka atĩa? O kũrĩa rĩkinya mbere. We tũhe mbei. No twĩre ũndũ ũcio kũhanĩka thutha wa kĩ? Wa ihinda rĩigana atĩa? Yes. Na mũrũgi ũcio nĩaramahete assurance kamera atĩrĩrĩ. Angĩakinya ku officiate national holiday ĩngĩ ĩroka rĩ. Nĩ mũgũkorwo mwanjia kuona dalili ciake gwĩka atĩa? Kumagara. Gũthonga. Mesiana rĩu aria you know there is the president and there is the presidency. Yes. Presidency yakinyirwo nĩ ũhoro ũcio rĩ. Mucia maramba kũgũra kaguoya kidogo. Especially maigua expertise ya mũrogi ũrĩa wa consult. Maigua he is renowned. Yes. Aneka nĩetanagio na iyo. Na iyondo. Marona they cannot take the risk. Yes. Maona handũ a spell icio itanakinya. Before they cast the spell, andũ aya mambe makunde kuo. Yes. Tũthati ũndũ ũcio. Tondũ nĩmacokire maona indo iria ciretanĩte. Ĩno ya mũrogi arambĩte gwĩtia preliminary na down payment. Agĩciragia ũrĩa mũgathe waku kũmehere. Kũmeherera. Na athiĩ akĩongagĩrĩra mbeca akaigua nĩarakonsũtiria arogi arĩa angĩ. Kwatuĩka tondũ nginya mathiko ma mũthemba ũcio nĩ manene. Ndarĩ aruta wĩra ta ũcio. Maekaga makunde kũrĩ. Nĩ marahetwo a list of demands. No marathiĩte kũu makera mũrogi ũcio categorically. Tuokaga tondũ tũiguĩte ngumo yaku na mawĩko marĩa wĩkaga. Ngero iria wanaga. He mũndũ tũrenda ũtũgerere ngero ya kũmũtũma kũ? Twenda rĩrĩ kũngĩkinya ciumia 2 nĩ njiganu rĩ, mũndũ ũcio kwega kĩ? Kwega. President Hakainde Hichilema rĩ. His people were not comfortable. Andũ acio kũratuĩka mahorie ũcũrũ mĩaka igana? Mĩaka 2 kĩng'ong'o. Yes. Me marajaũ. Rĩu nĩ maratũmana mũrogi athiĩtio kĩrĩa aranetwo. Akauga atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio no kũrũgama ũrũgamĩte. Mauma njera rĩ. Nĩ mekwerora harĩa mekire atĩa? Arĩa maratigĩire. Mũndũ ũcio ndangĩamba kũhurũka arĩa marehete cira mekĩ? Mekenya. Meka ng'orio. Matungate mĩaka ĩyo 2 mauma rĩ. Mwerere ha. Tona mũrogi ũcio kũringana ũrĩa kũraiguĩkana rĩ, ndarĩ bũrũri ũcio. Nĩambĩte gũthiri ũrĩro. Tondũ customer ciaku iguĩte nĩciacokanĩrĩrio ciothe. Next is you. Ũkwamba gũkinya kĩ? Nĩ gũkinya merĩ. Gũthiĩ rĩrũgamĩra Botswana kana Malawi kana Zimbabwe. Kĩrĩa kĩramakirie mũno arĩa makoragwo mathiũrũkĩte president nĩ kũigua atĩ mũrogi ũcio rĩ, nĩarambĩte akoya kĩ? Na akoya wĩra. Ona iga mũndũ ũtũtigo. Arĩ makaria na Simon Kibe wa gũkũ.
Kiboko arauga hihi nake kiarehire andu aya goko ni magale na muthenya wa gukanauma oyo wetakia kana orege niwe wari na mithaiga iria anetwo ya kuiga musafari-ini wa president amatige oyo nake wale wako hata kiruru heciuga ritwa kagweta kiruru-ini kia mugathe Ajera tikoto kwega nemerirete kaende hichilema president of Zambia igeria riu nirambire guthatio yes atongoria nene kwamba kugathikwo kioho ne horori nimaraobanĩirio na gukundĩkwo nĩ igoti matha nimarahata kĩruru kĩao kĩa mũgathe wao tũkwatwo kĩruru kĩu gĩikarĩa gĩaikĩrio cuba au nĩ wakamama kĩ kwega au nĩ wagathiĩra mũromo wa mũkaga This is Africa. No. And Africa is our business. Cause this is Africa. Samina mina. Waka waka. Samina mina sangaliwa. Cause this is Africa. Go and bring me the shadow. Go and bring the shadow. I put it in a bottle. Then we have a state funeral. You want a state funeral? President nageretha ahorohie ngũri ĩyo rĩ. Yes. Abatie rĩu maikara ta mĩeri 3 ĩna rĩ amahe pardon. No ni abeke research amenye ũndũ ũcio ũrakinyĩte hawe. Nguvu za giza ithiĩ na thako nacio. Akainde hichilema. Nake nĩ aragũrĩte guoya. You are demanding a state funeral. That is expensive. Thaa 9:42